Bishop John Githeri. Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao Jumamothi ya tariki 23 mweri wa 3 igongona-ini ria kiamurwo ya guitiririo maguta ria Pastor Milka kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini Gomogo. Mwathani agocwo amaritwa njitagwo Pastor Milka ni honokete Jesu ni mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Bishop John Githeri na Bishop Rachel Wangari. Ndoka kumwitira igongona ria guitiririo maguta riria rigakorwo ria mweri 23 March 2024. Igongona rigakorwo Jatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Jatha-ini Theophilus Church Jatha-ini Gomogo Marurui along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Ni Jumamothi ino tariki 23 mweri wa 3 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini na area Gomogo Marurui along Northern Bypass. Ni ugakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri wi muneneke niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukiririirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio ni tondu wa tha ciaku, thengio ni tondu wa kiririria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wakuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri na monthly prayers. Muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ati muthenya wa umuthi kuma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira ndagũtĩĩa mũno
nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca. Na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega. Ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu. Minyororo ikigathuka masegera magetwika makiohorwo ni thayu. Onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia
ageni gukuthi ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gukuthi acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndakwambararia tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki. We niwe Ngai uria uturaga muoyo, na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Waturire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ ukimarĩithia ni tondu ni wamendete, ukimatuga ni tondu ni wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia ni tondu wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria ni tondu wa tha ciaku, ndakunenehia ni tondu wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho ni tondu wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe ngũtũrĩra na niwe ngũtũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani, twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono, twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia, twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ,
Saitani ndore na hinya mawira-ini maitu. Saitani ndore na hinya riumagariro-ini ritu na ihundukiro-ini ritu. Turi agitire ni thakame theru ya gaturume. Turi atherie ni thakame theru ya gaturume. Turi irigire na rwirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki nikio twakuinamirira na tuiga wi mutheru. Ndario tugi wa Ngai iguru ria kirinde giki aria tugomanite muthenya wa umuthi muriithi mwega. Turi thiini wa mitambo-ini ino. Aria maranjirorera na aria marathikiriria mari kwao micii meguoko-ini gwaku. Ndetikia wi Ngai uhotanaga. Rucini ruru twainamiriria mothiu maitu twiga wi mutheru Ngai. Twiga wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga twiga wi mutheru. We Ngai urithagia andu aku twiga wi mutheru. Twahoya gutherio niwe na thakame ino ya gaturume. Ino itigiritwo ni Saitani na igetigirwo ni Ndamathia. Neno itigiritwo ni mucukani. Iguru riothe ni ria confirmire na rikiuga ni turitoragia Ndamathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ni turitoragia Ndamathia na undu wa uira wa tunua twitu. Uguo ni tumenyete wi Ngai na ni menyete wi mutheru Ngai. Ndakwambararia rucini ruru Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa ugitiri na uhotani waku. Ngikwira ni thengio ni tondu wa thayo na gikeno irio rekereirie kigongona-ini. Ni thengio muriithi mwega ni tondu kwana ruo mbara no kahotana. Ni thengio muriithi mwega tondu wana tutongoria no gakorwo ri Ngai witu. Ni thengio Jesu kigongona kiama tondu miri no ona yanakorwo na ruo no gathengia ruo kamihonia. Uguo ti theru ni tuonete we wi Ngai hamwe na ithui. Ndakwambararia rucini ruru Mwathani ndakwira wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe. Ndakunenehia muno iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kia matu-ini marugamaga mwanya-ini ndagika na ithaa na muthenya na matuku na mieri ona miaka. Matari manoga na matari mairio ngoro ni kigongona giki. Ona matari maga thayo ni kigongona giki. Ona matari manoga muriithi mwega. Ndacokia ngatho ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu. Jehova ayo thurite no kamura mahinda ma marigiririo. Umathurite no kamehokera kigongona giki Ngai. Ni tondu ni umoi na maritwa mao. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari aitu. Aria manyitagirira wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini. Aria thurite no kamura no gatwe itugi meguoko-ini gwaku. Jehova Ngai kigongona kia madama iga hariwe muriithi mwega. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai ahoire aria mari ake. Akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku. Aria manyitagirira wira uyu kibetha na kimahoya ni aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we niwe umoi. Maikaragie no magitagire no mamenyagirire. Twaranaga nao muthenya no tuku ni tondu we witagwo Ngai. Jehova muriithi mwega mariithie. Jehova Ngai wa iguru maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya mari na maruo ni tondu wa miri ni werwaraga. Ndaria kuhona iguru riao aria mari micii-ini na aria mari mathibitari-ini. Aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo. Aria maranyarirwo ni Saitani. Jehova Jire ndaria thakame iria iraitikire mutharaba-ini. Ndwari na mirimu iria inyitite andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu. Ni uri uhoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku. Ni uri hinya muingi ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo. Ti theru we wi Ngai. Ti theru we wi muriithi mwega. Ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga. Ni ndagutugiria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu we Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai.
rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited, rũĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church. Ũyũ nĩ mũrata guo mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo na ndũgũ ĩrĩa mwatũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa. Rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki. Rĩrĩa wokĩte no nabii nĩ watũtigĩire guo no kĩũtigĩra atũmwo. Jesu kĩgongona kĩama no kĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo. No kiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na nabii nĩho ũhoro riumaga na nĩho rĩonekaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church. Ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii. Ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Media Limited moko-inĩ maku. Ndamĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie. Arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo. Macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩama. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire. Cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ. Ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia. Ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani. Arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ. No mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ. Kũrĩa guothe macemaga ũtukũ. Kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku. Rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ, ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ, ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ. Ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi. Mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Archbishop John Githure mena Bishop Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao Jumamothi ya tariki 23 mweri wa 3 igongona-ini ria kiamuru ya guitiririo maguta ria Pastor Milka kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini Gomogo. Mwathani agocwo amaritwa njitagwo Pastor Milka ni honokete Jesu ni mwathani ndungataga na kanitha wa Theophilus Thika Tora rungu rwa Bishop John Githure na Bishop Rachel Wangari ndoka kumwitira igongona ria guitiririo maguta riria rigakorwo ria mweri 23 March 2024 igongona rigakorwo Jatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Jatha-ini Theophilus Church Jatha-ini Gomogo Marurui along Northern Bypass. Inyuothe murianyite ugeni, karibuni sana na Mungu awabariki. Ni Jumamothi ino tariki 23 mweri wa 3 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini na area Gomogo Marurui along Northern Bypass. Ni ugakinya tene. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio ni tondu wa tha ciaku, thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githure mena Bishop Rachel Wakuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini thiini wa igongona ria mahoya ma o mweri nemo monthly prayers. Muthenya wa umuthi mathina makwa mothe Saitani aigue na daimono ciake ati muthenya wa umuthi kuma goko ndi murathime na ndietigithiria kuga ndi muohore na ndi murathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thiini wa mathaithana tukahoya twitikitie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wama wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira ndagũtĩĩa mũno ndagũtĩĩa mũno ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githure na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Tungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro
makeina rwimbo tondu mari na thayu minyororo ikigathuka macegera magituika makiohorwo ni thayu onawe minyororo irotwikanga na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Bishop John Githiri. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Wi mutheru we Ngai utacenjagia. Twanĩrĩra twiga wi mutheru Ngai kĩgongona kĩama. Twahoya gutherio na kwamũrwo niwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Na ndahera mehia ma kĩrĩndĩ gĩkĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩtwĩcirĩtie meciria moru. Ngoro citũ nĩ ithugundĩte maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti mĩtheru ũguo ndĩngĩtĩka hekarũ yaku. Hekarũ yaku nĩ theru ĩrĩa ĩronirwo nĩ Johana. Hekarũ yaku nĩ theru iria ironirwo irĩ igĩrĩ. Nĩ ndungata ya wĩra waku Johana. Na ithuĩ hekarũ ĩno itũ ya mĩĩrĩ ĩno yendaga kũnyitithanio na hekarũ cia matu-inĩ ndĩkinyanĩrĩtie ithimi. Thĩ ĩno tũrĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ. Tũkũrĩire mawaganu-inĩ we Ngai wa igũrũ. No tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Maria mothe tũkũhĩtĩirie na meciria na maria mothe tũthugundĩte na ngoro citũ. Na tondũ nĩ wamũkagĩra magongona ma hwaĩ-inĩ ta ũrĩa wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni, nĩ twahera mũrĩithi mwega. Kĩrĩa tũkũmomora ũmomore, kĩrĩa tũgũtharia ũtharie, kĩrĩa tũgwakũra wakũre, na igongona tũkũruta rĩa kũhanda rĩtwarĩrĩrie. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku. Maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha.
munene wa ndaimono wa itura riri ria Njathaine thikiriria utuku wa muthi ni njui uria ubangite wira waku no guku tubangite wira wa mutharaba wa guteithia Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Aria mohetwo itura riri ni mekuohorwo, aria mohetwo kigongona-ini giki ni mekuoherwo, aria mokite mariohe ni mekuohorwo. Munene wa ndaimono wa itura riri thikiriria mibango yaku yothe ni twabangura, operations yaku ciothe ni twacikanja, tuteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uthamaki wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa me mĩtandĩũko-inĩ nĩ manyamarũrwo, arĩa nyamarĩku matikũnyamarĩka rĩngĩ, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. We Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ndaria hinya na ũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtorania wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wĩhokeku wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie Mwathani. Igongona ingĩruta njĩtĩkĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamanyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na barĩa mokaga matũmĩtwo kuma kusimu, ndoigĩrĩria maroho maya na ndamakararia na ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo nĩ athamaki rungu rwa iria na kũrĩa marĩ ikeno-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na ikeno cia thĩ, twĩ ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, nĩ tondũ nĩ tũgomanĩte ũmũthĩ twarĩrĩrie wĩra waku na tuge ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge maitare na nganja ũndũ ũrĩa mũgĩni thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka,
nĩkuo ngatura na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ngai witũ na rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa mwathani na rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa rĩrĩ na hinya mũingĩ na mwega wa Ngai tondũ nĩrĩo mwene ũhoti atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ na gũkorwo tũharĩrĩkĩte wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ mwagĩrĩru na wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda na mathaa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma
ndahoya gwitikirika gitei-ini gĩa thamaki thambia ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa uririkane ndĩ mũndũ ũtagũkenagia na mũndũ ũtekagwo maũndũ mega moiki ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia we mũrĩithi mwega na ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ndahoya gũtherio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ndamathia yoete ithenya nekenda gũthũkia na kũhukia wĩra waku Ngai no nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe hinya na ũhoti wa kwaria kiugo gĩaku na kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndirĩ mwagĩrĩru ona maathani maku ndihingagia mothe no nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme etĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre tu ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ thayũ witũ na nĩgetha mwĩhoko witũ wothe ũkoragwo ũkiuma harĩ we rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ nĩwe hinya witũ nĩwe umithio witũ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjiguĩrĩre tha na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha tũnyitanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma wĩra ũrĩa tũkũruta ũkũgocithie na ũgũteithie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana makiumagara na makĩhũndũka na marĩ mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao ũtuĩke wa kũmaririkana ona kũmahotanĩra maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao cianake ona cia airĩtu Jehova maũndũ-inĩ mao mothe ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra maririkane nĩgetha ũmatoranĩrie mahumbe riri wa matu-inĩ ona wega wa matu-inĩ herete mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ Musa wathaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli nawe ũgatuĩka wa kũigua na gũthikĩrĩria ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ mwathani rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete ndũkae kũirio ngoro nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Theophilus TV Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi mwega ndakũririkania rũcinĩ rũrũ atĩ twĩ wĩra wa moko maku ndũgathinĩkanie wĩra wa moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkae kũũharagania nĩ tondũ wa kũrakara tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai witũ twarana hamwe na ithuĩ mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongorie tũrĩithie na tũmenyerere ũrutani waku Jehova nĩguo twetereire nĩguo twĩharagĩrĩria kũigua na gũthikĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ mwathani ambanĩrĩria na ithuĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya na arĩa kwa warĩ mũthenya Jehova akorwo ũrĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya reke tũtũngwo nĩ wega waku Ngai rũcinĩ rũrũ twaiga wĩ Ngai maũndũ mothe mega nĩ megũka moko-inĩ maitũ twĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũthenya wa ũmũthĩ tũgetigithũkania na mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani mũthenya wa ũmũthĩ tũgetigithũkania na mbara ciothe cia kuma kusimu tũkeoha matharaita ma matu-inĩ na tũkeoha kiugo gĩaku na tũkeoha gako ka ũthingu Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩronene neha rĩtwa rĩaku rĩrotĩo rĩtwa rĩaku rĩrokumio rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩarĩrie yao ona muonere wao wa maũndũ ndahitha iroto ciao na cioneki moko-inĩ maku itikae kũiywo nĩ ũrĩa mũũru Jesu thamakĩra mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mekumagara na arĩa maroimagara na arĩa marahũndũka othe me guoko-inĩ gwaku
thabari iguthio cia kuraihu na cia gukuhi tweiga hariwe muriithi mwega nigetha tutongorio turithie tu no tumenyerere ndeti ugitiri mwega uria umaga gitini giaku gĩa thamaki ndeti araika gutwarana hamwe na ithuĩ matutigithukanie na mitino yothe ya barabara na ũru wothe wa njĩra-inĩ matutigithukanie na mibango yothe ũrĩa mũru Ngai wĩ thamakaga thamaka nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru ndeiga hariwe rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩega na rĩa Mwathani
ria gukorwo tukiingira thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Jesu witũ erire Saitani kiugo kia Ngai kimwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na nĩ gĩgũtũria mũndũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo mũnabii Jeremia 32 na ndĩ thĩinĩ wa harĩa kamũraini-inĩ ka 15. Mũraini-inĩ wa 15 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo ndĩrakirĩte ngeciria, na nĩguo ndaire ngĩbanga na meciria makwa, rũcinĩ rũrũ raini ĩno ĩkorwo ĩ itũ. Nĩ gũkorwo Jehova aroiga atĩrĩrĩ: we ndũrĩ hĩndĩ ũtekũgũra mũgũnda, na ndũrĩ hĩndĩ ũtekũgĩa na mũgũnda waku, ona to mũgũnda, ona mũgũnda wa mũthabibũ. Nĩ gũkorwo Jehova aroiga na mũgambo mũnene kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo ũndũ ũyũ kũgeragia kũrũo naguo nĩ Saitani. We wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Ngai witũ arokwĩhokera moko-inĩ maku mũgũnda, na to mũgũnda tu, ona mũgũnda wa mĩthabibũ. Mĩthabibũ ihinda rĩrĩ nĩ kũrũgamĩrĩra mũgũnda wĩna ũtonga mũnene. Andũ managĩa mĩgũnda na ĩgakorwo ndĩrĩ kĩndũ ĩroimia na ndĩrĩ kĩndũ ĩrarehe. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa hoyaga na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, wambararie moko maku na igũrũ ũrĩa harĩ ũrĩ, wĩre Ngai: nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ngai, nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Nĩ ndamũkĩra mũgũnda, Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na to mũgũnda tu ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, Jeremia akĩhingũra wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda. Jeremia akĩhingũra wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba. Aya nĩ kũgũra mekũgũra, na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ, ndahingũrithia nyũmba icio marendia, ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũgũre mĩgũnda, no to mĩgũnda tu, nĩ mũgũnda wa mĩthabibũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndamarathimĩra mĩgũnda ĩna umithio mũnene, ndamarathimĩra manyũmba mena thayũ na gĩkeno, ndamarathimĩra indo ciao Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega. Mũgambo ũyũ nĩguo wathanĩte njarie kĩgongona-inĩ,
ate to migunda tu ni migunda ina umithio, to migunda tu ni migunda ya mithabibu. Gutiri hindi andu mundu atekwigwatira mugunda wake, gutiri hindi andu matekwigwatira mundu ploti ciake. Jehova muriithi wa riithi, muthamaki wa thamaki, thayo niwe uheanaga indo-ini, gikeno niwe uheanaga indo-ini. Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete na irio guthie na mbere na gutuhe, tuhe gikeno Ngai kigongona kiama. We uyuritwo ni tha no tugi, we uyuritwo ni hinya muingi, we uyuritwo ni thayo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku, ndaria kirathimo iguru ria andu aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, njitikitie ni ugwika maundu manene, njitikitie ni ukwigocithia ni tondu we witagwo Ngai. Jeremia thutha wa wendia no guri, itura riu niriohekete, itura riu niriohetwo. Andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura, matiamukagira kana makona. Ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani, ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani, iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria, iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora, iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora. Ndohora ngari citu iria ciohetwo, ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri. Ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri. Ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu, magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini, magikanyita kindu magatura na magaikara. Ni ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa undu uyu, na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, we mwene thayo, we mwene riri. Wigocithie ni tondu ni uri hinya, wigocithie ni tondu ni uri uhoti, wionanie ni tondu wi mwihokeku. We Ngai utacenjagia no utagarurukaga. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia, ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru, ni ndakunenehia muno Murungu mwene hinya. Ritwa riaku rirotugira. Lekereria hinya waku moko-ini maitu, lekereria utorania waku hinya-ini moko-ini maitu. Hinya waku reke wonekane Jesu kigongona githeru, ni tondu ni uri thayo na ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira. Kiria gitu giothe kiohetwo ni ndakiohora, ngari citu iria ciohetwo ni ndaciohora, migunda itu iria yohetwo ni ndamiohora. Utonga witu munene na wa magegania na to utonga tu, utonga wina thayo na gikeno, utonga wina presence ya Ngai ni ndawohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndohora kiria giothe kiohetwo ni ago na araguri, kuria guothe guthiite gugakinyithio maguru ni ago na araguri, makigeria kuoha migunda itu. Ni ndatharurukania magongona mao na ndamacokia kurio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We uthamakaga thamaka, we Ngai wakwa Mwathani wakwa wikaga maundu ma kugeganieka. Wigocithie kuria athuri aya na atumia na anake na iritu, ona ciana nyinyi, ti mishara ona ti biacara kuona mbeca nyingi. Ni kirathimo giaku, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Riri ni ihinda guturathimira ploti cia gwaka manyumba, riri ni ihinda guturathimira manyumba, riri ni ihinda guturathimira Ngai wakwa Mwathani wakwa migunda ina thayo na ina gikeno, migunda na nginya migunda ya mithabibu, ona to mithabibu tu, ona to migunda uguo, mugunda wina uhotani waku. Ritwa riaku rirotugira. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi, wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe, wi Ngai uri thayo, wi Ngai uri gikeno. Na aria mendaga kung'aurania wira waku ni ihinda ria kumeheria miikarire-ini itu na miturire-ini itu. Aria manyitagirira wira waku ni ihinda ria kumambararia na kumarathima. Ritwa riaku rirotugira.
nigukuririkania muriithi mwega ukiririkana migunda iria Ngai wakwa werira andu aya ririkana andu aya magongona mao nimetikirikite maitho-ini maku ririkana andu aya nimehokekete amwe ao na kuruta maciaro ma mbere na aria matehokekete no mekwihokeka ni tondu ihindo na ria kundera ti thiru Ngai we kigongona kia matu-ini ihinda ririo ria gutura tukwihokete na tukwambararitie na turutite magongona maitu no kamamukira andu aya nimehokekete na icunje ciao cia 10 ndaria kirathimo iguru riao andu aya nimehokekete na sadaka na makehokeka muno muriithi mwega ritwa riaku rirotugira ngwenda gukuririkania wigite-ini giaku giothingu na giotheru ati magongona maya ma andu aya nimo marutite wira waku thigino ya andu aya niwe rutite wira waku Ngai wakwa mwathani wakwa andu aya matikuririire ng'uru ritwa riaku rirotugira andu aya matikuririire ng'uru muriithi mwega ndamaiga moko-ini maku maiguirire tha rucini ruru ihinda riri waria na mugambo munene thiini wa ibuku ria Jeremia 32 muraini wa 15 ati ukuhinguka gukihinguka kuria gutendagio gukiendio migunda ikigurwo ona nginya migunda ya mithabibu nyumba ikihinguka kwendio na kugurwo ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria anake aya airetu na ciana nyinyi aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba aya nĩ gwaka megwaka aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao nĩ tondũ wa magongona nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra lathima wĩra wa moko maitũ lathima ũtungata ũyũ Ngai twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona manaruta ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku ndacineana harĩwe mwathani hũthia project ici mwathani no provide nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na maria marathie na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ kũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Amerire matwike ngoro ĩmwe
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega tondũ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũgũra na mũkũgũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ona mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, mabũrũri ma nanja. Ona ithuĩ tũrĩ gũkũ no tũkũgũra indo mabũrũri ma nanja. Ũguo rĩ, thĩno yothe ya Ngai ĩ moko-inĩ maitũ tũmĩ-control. Ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ, ĩ moko-inĩ ma ahoi Ngai, ĩ moko-inĩ ma etigĩri Ngai, ĩ moko-inĩ ma andũ arĩa mendete Ngai. Ũguo amũkĩra kĩrathimo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ti niĩ ndĩroiga, nĩ Jehova mũnene wa ita ũroiga, na ũgatarĩrio wega nĩgetha ũnyite owe Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. No kerwo mũgambo wake ũrĩa ũtariĩ ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ aromuonekanĩra mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Ngai arorathima thigino yanyu. Ngai arotuĩka wa kũririkana igongona rĩothe ũrutĩte, na igongona rĩothe wĩharĩrĩirie kũruta, na igongona rĩothe wanaruta. Ngai aroririkana erekerie moko-inĩ maku mũgũnda, na to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda wĩna riri, mũgũnda wĩna ũhotani, mũgũnda wĩna hinya wa Ngai, mũgũnda wĩna presence ya Ngai, mũgũnda wĩna thayũ, mũgũnda ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ wĩra wa Ngai na kũrĩ wĩra-inĩ waku. Ũguo Ngai ũyũ arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra. Nayo mĩgũnda ĩrĩa yohetwo yaku, ĩrĩa yohetwo nĩ ago na aragũri, ĩrĩa ĩ magoti-inĩ, ũtwarĩtwo magoti-inĩ ũkĩenda gũtunywo, Ngai witũ arokũririkana na kwĩhokere thigino yaku, na kwĩhokere mĩnoga ĩyo yaku, amĩcokie moko-inĩ maku. Andũ manatunywo mĩgũnda, andũ manatunywo indo, andũ manatunywo nyũmba, Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, Ngai ũyũ ikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, ũyũ woiga nĩwe Ngai wa Isiraeli, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩragwĩtĩkĩria atĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nyũmba ciaku nĩ igũcoka, mĩgũnda yaku nĩ igũcoka, indo ciaku iria ihurunjũkĩte nĩ igũcoka, na agitĩre kĩrĩa wĩnakĩo kĩnene kana kĩnyinyi gĩtikae kũiywo nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, gĩtikae kũhurunjwo nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, gĩtikae kũhurunjwo nĩ ekinaĩ. Ngai akĩgitĩre mũno na hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ wa igũrũ. Ngai arogũtigithũkania na mũndũ wothe ũngĩkũiya, Ngai arogũtigithũkania na mũndũ wothe ũngĩgũtunya kĩndũ gĩaku, Ngai arogũtigithũkania na mũndũ wothe ũngĩkũhenia nĩgetha egwatĩre kĩndũ kuma moko-inĩ maku, mũndũ wothe ũngĩkũhenia, mũndũ wothe ũngĩũka na rũrĩmĩ ruorongo, Ngai arogũtigithũkania nake. Rũrĩmĩ rwa maheni ti rwa Ngai, nĩ rwa kuma kusimu. Rũrĩmĩ rwa maheni rwa gũtunyana ti rwa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ti rwa Ngai wa Isiraeli. Rũrĩmĩ ruohinga, rũrĩmĩ rwa wara, Ngai ũyũ arogũtigithũkania naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arokwĩhokera kĩrĩa wĩrirĩirie, Ngai arokwĩhokera ploti ciaku, Ngai arokwĩhokera mũgũnda waku, Ngai arokwĩhokera nyũmba ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime mũno na kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩana haragana. Nĩ ndera Ngai aririkane igongona wanaruta, maciaro ma mbere ũrutĩte, taithi ũrutĩte, indo heanĩte kanitha-inĩ. Ngai witũ aroririkana igongona wanaruta rĩ inene kana rĩ nyinyi. Maitho-inĩ ma Jesu Kristo akenagio nĩ tũhera twĩrĩ twa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa. Ndakenagio nĩ ũtonga mũnene ũrĩa andũ mararuta na mwĩtĩo makanitha-inĩ, ũrĩa andũ mararuta nĩgetha monekane, ũrĩa andũ maraheana nĩgetha monwo nĩ maheanire kanitha. Jesu arakenio nĩ tũhera twĩrĩ tũrĩa tũrarehwo na ngoro na
meciria o mamwe tuhera twiri twa mutumia wa ndigwa na koiga ni kwera no muthenya wa muthi ati mundu uyu niwe waruta tonga munene tondu ahotha ngoro yake ahotha meciria make na ndanareka mundu ucio wi hau amenye kana taukwo ni kiaruta Ngai witu aromuririkana igongona riothe wanaruta ritikurira thi iyo ni thigino yaku ni wega tuikare tukiririkanagia Ngai na tukimuririkanagiria kigongona-ini ni ndutite thigino yakwa kigongona-ini giki ni ndutite maciaro makwa ma mbere ma mwaka uyu kigongona-ini giki ni ndutite utonga wakwa ni heanite kiria Ngai wanahe utonga wakwa ni twanagayana na kigongona ritwa ria Ngai witu rirogocwo riu nake Ngai akwihokere uguri na wa mukire utonga munene wa mugunda na to mugunda tu ni mugunda ginya wina riri wa Ngai ginya wina uhotani wa Ngai mugunda wina thayo wa Ngai mugunda wa mithabibu Ngai arokuririkana ririkania Ngai ni heanite mugunda kigongona-ini giki gwakwo makanitha ni heanite mugunda ngaruta igongona riakwa ria mugunda nigetha kigongona kia Ngai giakwo Ngai uromuririkania mugunda ucio ndaucoketie na agirire gucokia maita igana kwa igana tondu mugunda wa Ngai ni unorithagia mugunda wa Ngai ni wikirithagia mugunda wa Ngai nduhunithagia ukihena mugunda kigongona-ini ubatie kwamukira igana kwa igana ubatie kwamukira maita maingi tondu wahena kindu kinoru na wahena tiri-ini munoru wamukira kiria wiririirie kirio heanite mbeca irio heanite ni ubatie kuririkania Ngai ni kuhanda handite na handite kindu kinoru ngahanda tiri-ini uria mwega ngahanda kigongona kiria kiega na ngetikia Ngai ni Ngai uria kundoraniria na uria kuhotanira na uria gutuma nyamukire uguo urogia na hinya wa Ngai no urogia na thayo wa Ngai no menye ni Ngai wa Israeli uroiga ati nyumba ona migunda na migunda ya mithabibu ona migunda ya mithabibu itiri hingo itagacoka kugurwo ringi bururi uyu mwathani Ngai witu amurathimire kiugo kiu no menye to mugunda turagia ni mugunda wa mithabibu mugunda wina utonga munene mugunda wina umithio weto we wiritwo ati ni urithia kugura migunda kuria cianda-ini ngurumo-ini no ugure bara-ini wambiririe gukrimwo kama petrol station wambiririe gukrimwo kama ndugecirie ati we no ugithie gwaka haria roi-ini te haigagwo mbaũ cia gukira Ngai witu ni Ngai wa gutuhe kuria gutwagiriire Ngai witu ni Ngai wa gutuhe tiri uria munoru Ngai witu ni Ngai wa gutuhe migunda kundu kungirutika biashara iyo niyo mithabibu iria tureririria no yo Ngai ni egwika uguo na Ngai ni aigua ona ni Ngai uhe mugunda na uhe mugunda kundu kwega muno ndigire mune gwaka moro ta arume aria angi Ngai uyu ni Ngai mwihokeku ni Ngai muiguatha ni Ngai muheani ni Ngai mutugi ni Ngai utari kindu atangikuhe iganira na witikie Ngai uyu ni Ngai wa Israeli ni egutuhe migunda na to mugunda tu ni migunda ya kumuteithia ni migunda ya kumugocithia ni migunda ya kumwambararithia ti migunda ya kugiginyana ni migunda ti migunda ya bara ti migunda ya uiti wa thakame ti migunda ya gutunyana ni migunda ukuheyo ni Ngai through minoga yaku thigino yaku kwihokeka gwaku kuhanda gwaku ihinda riaku ni ikinyu ria kugetha mwathani Ngai witu amurathime muthenya umuthi ni kwenda kuhoya na andu aria marikitie kuruta fast fruit tondu ni tuthiete na andu ni mekwirutaniria na no marerutaniria na mwirutanirie ndukae gutigwo na thutha Bwana asifiwe sana Ngai ni tondu ni urithana ni uri hinya andu aya ni mehokekete kugerera thimu-ini ici ciakwa indo iria nyitete cia maciaro ma mbere na no hari indo iria njetereire cia maciaro ma mbere mwathani ni maciaro ma mbere ni maguguteithia ni magukugocithia na tondu wi Ngai ni kuri marutite na ngoro na meciria tondu ni muigite no mekuruta ni kuri marutite na igakinya Jehova ndathimira andu aya marutite na meciria na ngoro
naya marĩtie na tũnua makoiga no mekũruta ona gũikare atĩa kana atĩa. Jehova, ona arĩa twarĩtie nao na makehoya na tũkarĩkanĩra ũrĩa tũrĩkanĩire, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku, maririkane Ngai. Ndirikanĩra athuri aya na atumia, ndirikanĩra anake aya na airĩtu aya mehokekete, tũkaranĩria, tũgacokanĩria, naya marutĩte, naya makinyĩtie, othe ndamaiga kĩgongona-inĩ. Aya tũcirĩte na tũkaiguanĩra, Jehova, aya marutĩte na arĩa matarutĩte na no mekũruta, me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndarekereria hinya wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ wandeithirie ũkĩnjĩra ũyũ waruta na ũhinga mũnene, macio timo maciaro make ma mbere, no ũkĩnjĩra ũyũ nĩ ũici, mũrekere marekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ mbeca itũmagwo paybill namba-inĩ, ũkaigua nĩ waiganĩra nĩ maciaro macio ma mbere. Nĩ kũrĩ ingĩ itũmagwo call, Ngai ũkaria na mũgambo mũnene, ũyũ nĩ ahenania. Jehova, ndũkarekererie roho wa Anania kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ kũnina ũninaga. Ndũkarekererie roho wa Safira kĩgongona-inĩ, nĩ ndaũkania. Roho wa maheni nĩ ndaũkania. Roho wa kũhenania nĩ ndaũkania. O gĩcunjĩ nĩ kĩheo rĩtwa rĩakĩo, o ũrĩa gĩtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyota o nyota wa kĩndũ ũnyotoragwo no kĩrĩa mũndũ anyoteire. Arĩa manyoteire kĩrathimo na nĩ mehokekete Ngai na kũruta maciaro ma mbere, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hingũra mĩrango ĩno, Jehova, na waya mahandĩte roho wa Anania na Safira, maiguĩrĩre tha no mahe ihinda rĩngĩ. Nĩ maigua na nĩ manyita na nĩ mataũkwo, na Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguragĩria maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguragĩria ũhinga ũrĩa andũ aku marĩ naguo, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguragĩria arĩa umiranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ moimĩte mabũrũri ma nanja, ona makerehera maciaro mao ma mbere direct kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, makoiga mbeca ici nĩcio tũthũkũmaga mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ, tũrathimĩre cio cirĩ maciaro ma mbere. Ũyũ nĩ wĩtĩkio, ũyũ nĩ hinya waku, ũyũ nĩ ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguri ũrĩa ũmahete. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha moko-inĩ maku na ndetĩkia wĩ Ngai. No ndagũthaitha mũrĩithi mwega, tũrĩa Musa athaithanagĩrĩra Isiraeli, ndũkareke roho wa Anania, ndũkareke roho wa Safira wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ andũ aya, nĩ tondũ nĩ aku. Ndũkareke Mwathani, ndũkareke. Nĩ ruo rũnene ũrerete mwana akagimara, agacoka akarora mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Nĩ ruo Mwathani, nĩ ruo mwana kũnyarara kĩgongona, nĩ ruo Ngai kĩgongona kĩnene, no we wĩ Ngai. Ndũkae kũrekereria ũru ona ũrĩkũ ũmakore. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maciaro ma mbere marĩa marutĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 iria marutĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa love offering ĩrĩa yothe marutĩte, magongona mothe marutĩte, indo ciothe maheanĩte. Ona aya maiguithĩtie roho wa Ngai ũru, magĩtua nĩ ũgĩ mũno na nĩ ara mũno. Jehova, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ andũ aku. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ndahera mũrĩithi mwega, nĩ ndahera Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Mũndũ angĩmenya nĩ ahĩtĩtie,
Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni kumbũro imbũraga ũndũ ũrĩa hĩtĩtie ni gwĩkekaga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndukareke tũrũgame na maheni kigongona-inĩ. Ndukareke andũ aya maingĩrwo nĩ roho wa Anania. Ndukareke Mwathani. Nĩndarega gũthika mbeũ njĩthĩ. Nĩndarega gũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai nĩ tondũ wa kũrakaria roho mũtheru wa Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani. Njũĩ we nĩwe mũrĩithi mwega. Njũĩ we nĩwe Ngai mwene ũhoti. Njũĩ we nĩwe Ngai mwene thayũ. Tungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ tindania nani na ũngitĩre kũrĩa guothe ngũthiĩ. Jehova nyita guoko arĩwe. Andũ aya makiumagara na makĩhũndũka manyite guoko arĩwe tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ harĩwe Mwathani ngĩkwĩra nĩ thengio na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehu
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cigongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩhoke Ngai, na mũndũ arie ma ĩrĩa ĩtathiraga, na ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia, na ĩrĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tondũ ndagarũrũkaga kana agacenjia. Nĩ ndĩronete andũ mandĩkĩte message kũnjũria ũhoro wa paybill number. Paybill number nĩ 400-1981. Tuticenjetie na ndiongereire ĩngĩ for now. Paybill number nĩ 400-1981. Kĩndũ kĩrĩa tuongereire nĩ namba cia thimũ. Namba cia thimũ nĩ ũgũciona screen-inĩ. John, uko na hizo namba? 0742 38 38 38, 0742 41 41 41, 0721 332 331. Iyo no iwetekeretwo, no icio ingĩ ciothe nĩ njĩkĩre screen-inĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ kwandũ mandũmĩire message nyingĩ makĩũria paybill number itũ, neyo nĩyo tũmanĩjaga na Reverend Lecho, nĩ 400-1981. Namba citũ cia thimũ iticenjetie nĩ 0722 470 544. Iyo nĩ yakwa 0720 44 34 64, 0721 237 982. Icio ingĩ nĩo citũ 0742 38 38 38, 0742 41 41 41. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo we ũrorĩtie, nĩ ndĩrorĩtio nĩ andũ atatũ ana, na nĩ ũndũ wa kwaga kũhĩngana. Namba no ĩyo 400-1981. Ndirĩ ĩngĩ niĩ nyongereire, na ndireciria kwamba kuongerera ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Neyo nĩyo ũĩ ũrahĩngĩka nĩkĩ? Ũrahĩngĩka nĩkĩ? Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tondũ mathaa maitũ no mathiru, nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 verse 15.
nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũtekwamũkĩra mũgũnda ũrĩa wĩ waku, na to mũgũnda tu, ona mũgũnda wa mĩthabibũ. Nĩ kũrĩ mekũgũra mĩgũnda ĩna kahũa, ĩna macani, nĩ kũrĩ mekũgũra mĩgũnda ĩna matunda, mĩgũnda ĩna maciaro, no mĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mwaka ũyũ ukiuga nĩ ũthirĩrĩkĩre, kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, thiĩ wambĩrĩrie gwetha mũgũnda na ũige deposit, na wambĩrĩrie kũigana mbeca nyinyi iria ciagĩrĩire. Icio ingĩ nĩ Ngai witũ kũmenya kũrĩa ikuma. Ndũkagĩe guoya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndanona Ngai akĩnjĩkĩra maũndũ makangegia, nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩtigĩra. Ndanona Ngai akĩrũa mbara, agatigĩrĩra nĩ athinĩkĩrĩria amuku akwa kona-inĩ, nginya makoya moko igũrũ. Ngai ũyũ ũndũagĩrĩra mbara, Ngai ũyũ ũhotanagĩra, nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ti Ngai wa mathĩna, aca, ti Ngai wa mathirĩ. Egũkũrĩhĩra mathirĩ, Ngai ũyũ egũgwĩkĩra maũndũ manene, Ngai ũyũ akũhotanĩre, na Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ũguo Ngai akũririkane na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Kuma mũthenya wa Sunday, Ngai angĩtĩkĩria na angĩnjĩhokera, nĩ tũgũcokereria ũhoro-inĩ wa ngurunga Sunday hwaĩ-inĩ. Naguo Monday twahurũka, Ngai etĩkĩria na ũndũ ũcio wakinyanĩra, Tuesday nĩ tũgũcokereria mĩtambo-inĩ itũ ya Zoom, tondũ macini cia Zoom nĩ twarathimirwo nacio na itingĩruta wĩra ũngĩ, ndingĩcineanĩra wĩra-inĩ ũngĩ. Wĩra ũrĩa macini yanengeranĩrwo ĩrute, reke ĩrute guo. Na tondũ mũndũ witũ wa IT nĩ kũrorire akĩrutwo wĩra gũkũ agĩtwarwo kũndũ kũngĩ nĩ andũ arĩa mendagĩra kambuni maũndũ moru, atũtigire ũguo tũhang'ĩte na ndũngĩkĩmũthaitha. Na ningĩ nĩ ndonire akĩnjĩra hai, ũngĩona akĩnjĩra hai, kwĩna kũndũ kũhĩtanu. Bwana asifiwe sana. Ũguo kuma Tuesday, kĩrĩa tũgwĩka mathaa ma Zoom no mo tũgũcenjia. Ithaa rĩrĩa ndokaga Jambo Radio nĩrĩo ndĩrĩingĩraga Zoom kuma thaa 9 nginya thaa 10. Ithaa rĩmwe nĩ rĩiganu nĩgetha tũgacoka tũkagĩa kana mathaa marĩa Ngai egũtwĩhokera, no nĩ kuma thaa 9 nginya thaa 10. Na ndĩrĩkoragwo kũrĩa main studio kũrĩa Mebre, nĩkuo ndĩrĩkagĩra Zoom. Mahoya ma rũcinĩ nĩ gũkũ, mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ gũkũ. No mĩtambo ya Zoom tũkũmenyitithanĩria kũrĩa Mebre. Bwana asifiwe sana. Kuma Tuesday thaa 9 nginya thaa 10. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩũrĩire, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai wĩra na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ wega kwa hinya wa Mwathani. Monday nĩ tũhurũkaga na nĩ niĩ hurũkaga, na niĩ ndirĩaga ciugo ciakwa, ndoiga nĩ kũhurũka. Rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ngatinda ngĩkĩrora tũnyũmba twa ngũkũ, tũmĩcumarĩ kũrĩa tũrũkĩte, ngarora katani ici ngona ici nĩ irathogothanĩrio, ngamenya arĩa marabangire tio mabangaga, ũkoiga ithondekwo thĩna nĩ thogothanu, tondũ arĩa mabangaga wega rĩ tio marabangire. Nĩ andũ ainainu moko, no nĩ megũkĩmenyera. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Kuma Tuesday thaa 9 nĩ tũrĩkoragwo na mĩtambo itũ ya Zoom, tondũ nĩ tũranoga, ũkarĩkia mahoya ma hwaĩ-inĩ ũgacoka ũkaingĩra Zoom, twahota gwĩ contradict. Na tondũ mathaa ma Ngai meho, reke tũingĩrage mĩtambo-inĩ ya Zoom kuma thaa 9 nginya thaa 10. Ithaa rĩmwe na nuthu tũkaranĩria, tũkonana, tũkahunjia, na nĩ mathaa marĩa Roho wa Ngai arandeithia no makorwo me mega mwena-inĩ wa andũ aingĩ na mwena-inĩ wakwa.
Uguo ndingĩhatĩrĩrĩka mũno nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ. Ithaa rĩmwe nĩ rĩiganu tũkaranĩria na tũgakinyĩra andũ aingĩ. Uguo maũndũ macio mothe nĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uguo kuma Tuesday wĩkĩre meciria-inĩ, na tũngĩhota kũingĩra YouTube-inĩ to tũgakĩingĩra, tũngĩhota kũingĩra Zoom therĩ to tũgakĩingĩra. Kagũkĩrĩ na thĩna, gũtirĩ na mbara baba witũ, no igua mami witũ, gũtirĩ na mbara. Nĩ mwaigua tũ mami twitũ na tũ baba twitũ, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Uguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na rekei twarahũke tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndamwĩrire ũhoro wa pastor witũ wa kũrĩa Dublin, kũrĩa Ireland, tagwo Gathoni. Tugerie kũmũnyitĩrĩra na mahoya, na tugerie gũ-subscribe, na ndakagerere shortcut nake atĩ ambĩrĩrie kũrĩha ekĩrĩrwo subscriptions. Niĩ ndiagereire shortcut ona ĩmwe, na ndikagerera, nĩ ndũmagĩrwo link cia anga wiki ati aca, wacha kazi ya Mungu ijipeleke pole pole. Nĩ njũĩ ũrĩa irĩhagĩrwo, na ti 500 ingĩaga ma kũrĩhĩra, ona ti ngiri ingĩaga ya kũrĩhĩra ariũ na arĩ ithe witũ, no nĩ nyendaga gũthiĩ o ũguo kahora kahora kaba ndaihu nginyia. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ Cloud Pura, ndĩ mũtungatĩri, nĩ kũhunjia hunjagia, na rĩu andũ arĩa marĩ lebo-inĩ ĩyo nao kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo amateithĩtie. Mwathani arogocwo. Uguo twĩkĩrĩre mũno akaunti ĩyo nĩgetha ĩkinye ũhoro wa gũkorwo na subscription aingĩ, andũ ma subscribe na tũkam like, ona wĩra ũcio tũkũheni mũndũ eritũ wa God's child atigĩrĩre nĩ gũikara wega, no igua nimo, na nĩ ndĩretĩkia no tũkwaranĩria nake nĩgetha ndĩmwĩre meciria makwa. Amaiyũkia rĩu nĩ mũtungatĩri ahota kũngararia, atungatĩri nĩ makararagia, angararia no wega, netĩkĩra no wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na mũgĩe na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na atindanie hamwe na ithuĩ. Rathimwo nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, na ĩroikara na inyuĩ, na ĩrotũũra na inyuĩ. Ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩrotũũra na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ, rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.